Nindakugeithia muno murata na muthikiriria wa Rwega rwa na mwathani agocwo. Ngai agirogocwo uri uthiite na mbere guturithia, gutumiriria na gutwikira hinya kuhitukira kiugo giake tukiruta uhoro wigie kirigiriro kana mwihoko. Uhoro ucio niguo tukoretwo tukiaria uria Ngai anyitagirira na aturagia mwihoko wa ciana ciake na ati gutiri mundu umwihokaga ugaconorithio. No ni hakinyaga handu na mwihoko witu ugatira kana ukahana ta wacenjia. No na mwihoko witu ugitira kana wonekane ta wacenjia, Ngai wa mwihoko ndatiraga na Ngai wa mwihoko witu ndacenjagia. Ira ni turonire ciana cia Israeli ni mari na mwihoko muno wa guthie bururi wa kiraniro. No ni kuri maundu mekire na magituma mwihoko wao utire. Kora na Dathani no giwetagwo Abiramu ni maremeire Ngai ni undu wa kwaga gutia Musa kuria weru-ini, mwihoko wao gitira thi ikiatuka igituika ya kumameria. No nagikorwo matunganaga na reporters haria RDC makamoria mwathie ku twathie bururi wa kiraniro, matigana gukinya bururi wa kiraniro tondu ti andu othe maigaga marathie bururi wa kiraniro makinyaga kuo. Rebellion kana kwaga gutia Ngai na andu aria kuhete maundu macio no makinya handu magirie uingire bururi wa kiraniro. Israeli mari othe ni matigana kuingira bururi wa kiraniro tiga o Kalebu na Joshua. Ntondu wake matigana gwitikia ati uria Ngai amerite ni gwika no yeke. Handu ha gucuthiriria wega wa Ngai, bururi wa kiraniro uria amerire riria matumirwo magathigane macuthiririe marimo, macuthiririe moritu, macuthiririe maundu maria mari negative mabũrũri wa kiraniro. Na no age kuona bũrũri waku wa kiraniro kana kirigiro yaku no gitire agikorwo ni ukwaga gwitikia Ngai. Hana ta Ibrahimu, mandiko maigaga ati Ibrahimu agitikia ati Ngai ni ari na hinya wa kuhingia maundu maria eranire. Nindiramenya kwina marimu, nindiramenya kwina matura makitwo na thingo ndaihu na nene, no Ngai ari na hinya wa kuhingia uria augite ni ekuhingia. Muthirenda tuone uhoro uria kirigiriro giatirire kana mwihoko watirire thiini wa dada tui dada tui thiini wa mandiko oni sister wetagwo Ruth. Jikana na thoma uhoro wa Ruth uria wari mu maombi uria werire Naomi akimwira korio gathi kuni kwa ngathi kwa andu anyu magatwika andu aku akwa Ngai wakwa agatwika Ngai wakwa. Ciugo tuciendete muno tucihuthagira hindi ya kihiko kuria moiki-ini andu maki exchange vows. Nimendaga kuhuthira ciugo icio muno. Kana hituririkana Ruth uria wagire kana gagitwo Obedi agiciara Jesse agiciara Daudi. Ndiramenya no twendete muno. No ndiũĩ kana wanamenya atĩ rũgano rwa Ruth rũtiarĩ straight ũrĩa twĩciragia. Nĩ hakinyĩra handũ na mwĩhoko wake ũkĩhana ta watĩra. Onokorwo nĩ agire na kandeno, magire na magire na ndugu ndugu yarĩ hot. Na Ruth nĩ acũthagĩrĩria mũno gũkihikio nĩ Boaz. No atanamũhikia kana gũtanakinya hau rĩ, he ciugo Boaz erire Ruth. Na no thome ciugo icio thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruthu 3 kuma muraini wa 10 kenyambĩrĩrie. Na nĩ Boaz orarĩire Ruthu aramwĩra atĩrĩrĩ, nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Jehova arokũrathima mwarĩ wakwa, ũtugi ũrĩa wonania nĩ ũkirĩte ũrĩa wonanirie kĩambĩrĩria-inĩ, nĩ ũndũ ndũnenda kũrũmanĩrĩra na anake marĩ athĩni kana marĩ itonga. Na rĩrĩ mwarĩ wakwa ndũgetigĩre, nĩ ngũgwĩka ũrĩa wothe ũkũhoya. Andũ othe a itũũra rĩrĩ nĩ moĩ atĩ we ũrĩ mũndũ wa njangatha. Iyo ni mistari nĩ ciugo cia wendo arakĩmwĩra. No acoka agekĩra koma, na nĩ mĩtũrĩtũ nĩ ikinyaga handũ ĩkagĩa na koma. Ona gũtuĩka ndi ũmwe wa arĩa magĩkũmenyera rĩ, koma, nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkũmenyera wa hakuhĩ kũngĩra. Wendo ũyũ ũguo, no nĩ harĩ wa hakuhĩ kũngĩra. Nĩ ndĩramenya nĩ ũrenda wĩra thĩinĩ wa kambuni ĩno, no MT ena mũndũ ũngĩ wa hakuhĩ makĩria. Nĩ ndĩrenda nĩ ũrenda tendeo, no chairman wa kamĩtĩ ena ũngĩ wĩ hakuhĩ makĩria. Hope deferred, mwĩhoko gũtĩra.
nĩ ndĩrona maũndũ megũkorwo mega mũno. Then all of a sudden kĩũndũ gĩkaumĩra, mwĩhoko ũgatĩra. Mwĩhoko waku wanatĩra my brother and my sister, ugakinya handu it is so near but it becomes far. Kwi ungi wakuhi kugia riu we kirare haha utuku uyu na rucini gwakia angikorwo ni ukwenda ni ekwenda gukumenyerera ni wega ni agakumenyerera, no angikorwo ndekwenda o ta uria Jehova turaga muoyo ni ngakumenyerera kirare haha kinya rucini. Ni Boaz uraria na Ruth, uramwira ni ndiramenya urona maundu me straight no ndiramenya hena handu na handu ii rucini mwega muno no ni metia bia, rucini mwega muno no ni marajira compromise ni hagia na gaturumo, there is a comma ugika ati riria mwihoko watira. Ruth ni amenyaga ati mwihoko wake ndwari Boaz, mwihoko wake ndwari gitonga giki, mwihoko wake wari Ngai wa Ruthi. Ngai waku no agatuika Ngai wakwa niguo wite. Mwihoko wake ndwari kuri gitonga giki, wari kuri Ngai. Na angikorwo Ngai ni ekwenda Boaz agatuika muthuri wakwa ni agatuika, no angikorwo ti uguo Ngai ena mibango ingi miega muno makiri. Wana kinya situation mwihoko waku ugatira, maundu maronekanaga me hakuhi muno magathie kuraihu, wihoke Ngai. Mwihoko no utire, no Ngai wa mwihoko ndatiraga. Na reke ngwire eventually God came through for Ruth na kihikio ni Boaz. Onawe undu ucio uramwihoka urehokera Ngai ni ekuwika, not your way but his way. Reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni ndu wa gutwariria na gutwakana kiugo giaku muthenya wa umuthi. Waturirikania mwihoko no utire, no we ndutiraga. Maundu maitu no makinye handu matithie, no we ni uhingagia uria wothe wambiriria. Teithia my brother na my sister aria mwihoko wao utirite. Ni hari maundu maronanaga ni meko waka no matina waka, na ni mararigwo kurathie atia. Reke mamenye Ngai wa mwihoko ari o wira-ini na ni uhingagia maundu maria mothe we wiranira. Twagutia na twagucokeria ngatho ni gutwariria thiini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia. Amen, amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Nitacokia ngatho na ndakera muno ndu wa time yaku na support yaku. The fact that no share time yaku nani unyandikire message na comment icio radika, Ngai akurathime na agwike wega. Ona ni thengi ndu wa gushare message ino itwike kirathimo kuri mundu ungi. Mwihoko no utire, no Ngai wa mwihoko ndatiraga. Rathimo ni Ngai. Asante sana. Thengi muno.